wa maguru witagwo reflexology na twitaga Smart Life Reflexology Center. Tunogoraga andu mahindi, wewe uraturwo ni mahindi, wewe wina thina wa arthritis, wewe wina thina wa shukari na mugongo, gwatio ni maguru. Stay tuned. Gacokie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ngakuririkania producer witu jetagwo J Mushaye guku makire na mundu gwitwo Chamu ni director na tugukorwo tukerireria uhoro wa digestive system kana githii giaku kia irio kiria nderwo ni ndagitari ati ni kirehaga mathina maingi muno ati kuri mundu wina pressure. Imagine, I didn't know ati kuri mundu wina pressure ni undu wa githii kiu kia irio, kuri mundu wina diabetes ni undu wa githii kiu kia irio, kuri mundu wina nginya maundu metagwo cancer ni undu wa githii kiu kia irio. Githii kia irio ri niki na ndirenda tuthomanie nawe nigetha kaundu karia wiguaga ri wigue ka ndagitari ni egukagweta ge maundu mamwe maria marehagwo ni undu wa githii kia irio. Githii kia irio niki ndagitari? Githii kia irio kiambagiriria kanua-ini. Twina kanua na twina rurimi. Riu maundu mothe mambagiriria haria rurimi. Rurimi rwaku ni ruo rucamaga kindu na riria rwacama kindu rukamenya kindu kiu ni kiega na gikagia na appetite kana ukagia na kwiita na irio icio ni njega ni nguciria. Na riria wacama irio icio ri ni twambagiriria process riu ya githii kiu kia irio. Riria wacama irio icio niguo wacoka kumenya riu kindu giki ni kiega na ni ngukiria. Na hau niho twambagiriria ki ndagitari itagwo mechanical breakdown. Yes, riria riu wacama irio icio nwoya giciko nwatahia nwekira kanua. Riria waciikira kanua ri hau niho hambagiriria mechanical breakdown. Mechanical breakdown ino irahuthira kanua gaku, ikahuthira rurimi rwaku na ikahuthira magego maku. Magego, rurimi, kanua. Haha niho hambiriria na go test na nikuo rurimi. Ni rwa test irio ici. Ni rwaigua ni njega na no ndicirie. Riria woya giciko waikia kanua, magego maku ni mambia guciaturanga. Riria kanua gaku magego maku maciaturanga, hena rurimi. Rurimi ruru ri rwina mata. Mata maktaga ta starch. Magatuma irio icio cingirane, cituike breakdown na cihane ta curu. Nona ni twamba tuoya irio cie thani-ini ni twekira ni twa break down irio ici na riria twa break down ni cia thiwo cia hana ta curu. Riria cia tuika ta curu ri riu ndwakimeria riria urameria irio icio ri ni cigukinya haria mumero. Haria mumero-ini ri he indo ithatu. Ni hakoragwo na miberethi itatu, reke huthire uguo niguo mukenya wa mundu wa kawaida atuike kumenya kiria mwira tondu ndambiriria kuhuthira maundu maitu ni mekurigwo riu ku ni kutwatwarwo. Yes, ni hakoragwo miberethi itatu. Muberethi wa mbere ni wa riera uthiete nginya lungs, muberethi ungi ni uthiete nginya nda-ini kuria irio icio ciguthie, na muberethi ungi ni wa kuhinga uria utarahuthika. Yes, haha mumero twina miberethi itatu. Umwe ni wa riera, umwe ni wa riera, umwe ni wa kumeria irio, kuhinga uria utarahuthika. Yes. Angikorwo ni kumeria akamba ukahinga wa riera. Yes, ukameria irio. Angikorwo ni kuhuhia urahuhia, ikahinga wa kuria irio, wa kuhuhia ukambiriria kuruta wira. Ndirona director witu ni aturehera gisha area i haria na tugithie na mbere na kwaririria ni ngwenda ututaririe hihi bisha ria kiria nikio githii kia irio. Kiria nikio githii riu haria haretwo esophagus. Riu niho ndiraririria mouth riu tutiakirikia nwa test irio ici no igwa ni njega no ekira kanua ni cia breakwo. Irio icio ni cia breakwo ni magego na rurimi rwaku rwekira mata. Mata maya mena starch. Starch ino ri irio ici uria cikurugitwo ni cia cinwo ni starch iyo ciatuika gicuru ciagera muberethi-ini ucio. Muberethi ucio ukoragwo na miberethi tunini ucio urona wi munene ukoragwo na miberethi tunini thiini. Kamwe ga kuhinga riera na kamwe ga kureka irio cithie cikuruke nda. Riu no igwa ni tutatu. Riria irio icio ciaikuruka cia kinyanda, riu hau cia kinyanda niho tuthiaga process ingi tugatigana na riu mechanical process ya breakdown ya irio. Riu twaingira chemical process ya guthia irio ici niguo cituike cia guteithia thiini wa mwiri waku.
Tugukoro turathi na mbere na kwarĩria ũhoro wa gĩthĩkia irio na turathi na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Eunice agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra hihi mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩnyitana namo kana tũkĩgũmanĩra namo maumanĩte na gĩthĩi gĩaku kĩa irio gũkorwo gĩtiraruta wĩra wega. Na ndĩrakũririkania o rĩu atĩ tũkoragwo live Facebook koguo we ũrerorera kũndũ kũnene kana we wĩ kũraihu na nĩ ũrenda kuma no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa live Facebook Kameme TV Kenya Facebook live na ngakũririkania no ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa nenda ciakwa Wangeci Kariuki Facebook na kĩũria kĩrĩa ũngĩenda ũkorwo ũkĩũria tũrĩrie hau nĩgetha ũkorwo hihi ũgĩcokerio by the end ya gũtarĩrio nĩ ndagĩtarĩ nĩ egũcoka atwĩre mathĩna marĩa maumanaga na digestive system gũkorwo ndĩraruta wĩra wega mĩrimũ ĩrĩa ũkoragwo nayo na hihi ũrarigitwo na wagĩrĩire kũrigitwo digestive system yaku na nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa reflexology ĩrĩa makoragwo magĩka tondũ nĩguo mekaga mahũthagĩra kũhihinya mwĩrĩ waku nĩgetha ũkerũnga tondũ atwĩrire last time o nerve ya kĩndũ ikoragwo thĩinĩ wa magũrũ maku ya ngoro yaku ya liver ngoro ina thĩna wa liver ya nda angĩkorwo ina thĩna wa nda nĩ megũkorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ megũgũthondeka atĩa ndũkage kũria kĩũria gĩothe kĩa mĩrimũ ya nda na mĩrimũ ya digestive system kana nĩ bloating kũimba nda kwaga kĩ ũria thĩinĩ wa Facebook hau kĩanda nĩ egũkorwo agĩcokia twakinya irio nĩ ciakinya nda na rĩrĩa ciakinya nda rĩ rĩu nĩ twakinya process ĩyo ĩretwo chemical na chemical rĩu hena enzyme hena acidity ĩrĩa produceagwo nĩ mwĩrĩ rĩu irio ici nĩ ciathĩo nĩ ciatuĩka ta cũrũ na nĩ ciakinya nda haha nda igũrũ rĩ nĩ hakoragwo na kamũbira kana ndegete gabete kau nĩ kahingagĩra irio icio nĩguo citigacoke kũrĩa ciauma nda-inĩ na rĩrĩa kahinga gabete gaka kahinga haha igũrũ rĩ hena gabete kangĩ kũhingĩra harĩa thĩ irio ici nĩ ciaingĩra nda cienda rĩu ndirenda cicoke igũrũ na ndirenda ciume rĩu rĩrĩa ciahingĩrwo hau niho ciambagĩrĩria process iretwo mechanical breakdown mechanical breakdown ĩno rĩ mwĩrĩ waku Ngai agĩkũmba nĩ awĩkĩrire acidity thĩinĩ waguo nĩ ũrĩ na enzyme thĩinĩ waguo na rĩu kĩũrugarĩ kĩu gĩkoragwo thĩinĩ wa nda ĩyo nĩkĩo rĩu kĩambagĩrĩria kũrutĩra wĩra irio ici warĩa igaitĩrĩrio cigathĩo na cigatuĩka very soft na rĩu cigatuĩka rĩu ti ta cũrũ cigakorwo ciringĩkĩte piũ cigatuĩka very soft tondũ nĩ ciathĩo nĩ kĩũrugarĩ gĩkĩ na chemical iria Ngai atwĩkĩrire thĩinĩ wa nda ciarĩkia gwĩkwo ũguo rĩ haha hahingire rĩ nĩ area rĩu nĩ stomach nĩkuo ciauma kanua ciaingĩra nĩ ciaingĩra nĩ ciaitĩrĩrio acidity thĩinĩ wacio na ciacoka ciaitĩrĩrio enzyme thĩinĩ wacio nĩguo cithĩke cigĩe na nutrients cigĩe na vitamin ati cikiuma hau nĩ kĩndũ kĩharĩrĩrie gĩthiĩ gĩteithie mwĩrĩ waku kũringana na ũrĩa wakĩhe irio cikaraga ndagĩka cigana nĩ citekaga 2 hours kũdigest kũringana na kĩrĩa warĩa no ngĩrĩa nyama no inine ona more than that na nĩkĩo ũiguaga reduce ũkĩrĩa nyama ũkatiga kũrĩa nyama mũno na rĩrĩa ũrĩte nyama na ndũrenda ikare thĩinĩ wa nda ũngĩrĩa nyama kuota wagĩrĩirwo kũrĩa maboga kilo 1 wagĩrĩirwo kũrĩa nyeni kilo 1 nĩguo ĩtũme ravage ĩyo neutralize nyama ĩno ĩthĩĩke na ĩtige gũikara mũno ĩkirĩte nda rĩu rĩrĩa ciaingĩra nĩ ciathĩo nĩ ciatuĩka very soft nĩ ciaheo vitamin nĩ ciaheo nutrient na ciagĩa na enzyme no rĩu rĩ irio ici rĩ nĩ cicokaga cikauma cigatũmwo manini in time cihana atĩa rĩu citiagĩtuĩka rĩu ta maĩ rĩu citiagĩthĩo rĩu nĩ indo nĩ ciatuĩka thondeke we ũkũrĩte irio cikarangĩtwo na gĩtũngũrũ na maguta na weka kila kĩndũ no rĩu rĩrĩa ciaingĩra nda kũringana na ũrĩa Ngai atũmbire nĩ ciathĩo nĩ ciekĩrwo acidity nĩ ciekĩrwo enzyme nĩ ciekĩrwo vitamin nĩ njega kũrĩ mwĩrĩ no ciĩna process cirenda kũgerera nĩguo nginya cituĩke cia gũteithia mwĩrĩ waku wanyita rĩu rĩrĩa ciathĩo na ciatuĩka soft nĩ ciauma nda-inĩ ciatũmwo maini ciathiĩ maini gwĩka atĩa gũconvertwo cituĩke thakame atĩ ndũ rĩu ciathiĩ maini cia convertwo akĩcendirwo angenia ũmũthĩ ũgũthoma maũndũ merũ ũmũthĩ ũgũthoma maũndũ merũ piũ ciathiĩ manini rĩu nĩ ciathiĩ
Riu ciathie manini nicio iria riu rectum aca ira ni rectum tutire turakinya hau riu ni ria ciathie ciakinya hau ri ciatumwo mainine manine ni mani ciauma nda ciathie manine ri ciathie gu convert riu thakame na ciacenjia rangi ciatuika ndune riu cia convertwo ciatuika thakame riria ciatuika thakame ri yes thakame no ina nutrient ina vitamin ina kila kindu mwiri waku urenda no he kindu kimwe yagite ni yagite oxygen no igwa riu mani namo ni macokaga magacituma kwi lungs no anyita ni karugendo riu thakame igutumwo kwi riu thakame riu tirio riu tutigucieta irio ringi riu iguthie thakame no thakame no ndiri na oxygen riu thakame no igatumwo nginya kwa lungs kai tukoragwo twigitari ka ni machini na wokira kamenya kweri Ngai no wa magegania tondu mundu utari agerera handu ugathikioro kageria guthikioro gikaga kuma ndungimenya no wa magegania ne ugi muingi muno nikyo atukinyetie haha tutanathie hau ndirenda kwamba gutambura andu marerora ndona mundu gwitwo mutumia wa Henry Waweru ni arero no Henry Waweru uria winite nyimbo cia ndangiria thithino yene ndariaga ni marerorera na ni marenda guthoma na maruga ni urathomithia wega twacigura uguo twacitwara manini na wacoka watwira ndiri na oxygen citwarwo riu ciakinya manini ni ciatuika thakame ni thakame njega ina kila kindu no ni yagite kindu kimwe oxygen ciatwarwo mahuri-ini mahuri-ini riu ciakiheo oxygen ciaheo oxygen ri riu cigacoka cigathie nginya ngoro-ini ciakinya ngoro-ini ri heka nerve getagwo pituitary gland heka gland getagwo pituitary gland nigatumaga hakiri ciaku cimenye na kiga kina ni kirabatara kina na kiga kina ni kirabatara kina mundu uyu ri ena thina wa arthritis ni arabatara calcium ni arabatara magnesium riu kiri uriire kiri wigirirwo metha-ini waria ri na niho ndirenda kahora wacha kutukibiza daktari toma lungs ine ciatuika oxygenated ciathie ngoro-ini wakora watira twina gacuja getagwo pituitary gland nigatuma message kuri hakiri kera hakiri na ngania ni ka messenger kera hakiri na ngania ni marenda kina na kina kuma na order yes ihende riri ni rirenda calcium tondu ni rianyitirwo ni arthritis riu ici ciatumwo kwi ngorori thakame ino yatumwo kwi ngorori yes ina nutrients cio kuringana na kirio riire haria metha-ini nikio aya matariaga ria matunda na mboga yes riu ni ciakinya hau cinyitithanitie ciothe riu ni ciatuika njega ni thie cina vitamin cina calcium cina kila kindu ni ciatuika oxygen ni ciaheo oxygen kuria lungs ni atuma hakiri-ini hakiri gacokia message riu thakame ndiakiambia gucera kila handu kuria kuragibatarika ongoro ni kidney yaku ni yaheo kiria erenda ongoro ni mahindi maku marari marwaru ringi ni arthritis kana ringi ona ni uraunikite kuguru so you need calcium repair kuguru kou kunike ni guteithia ongoro ringi urari na pressure ringi kidney ciaku ni cirathiete toro hanini cigokirio ni kirio riire so food is medicine and we watch what we eat na nduire njiraga andu ria ni kuhuta ti undu no wakora cikirio. Let me ask you daktari kuri handu utana wamba gutuma iria njega thiini wa mani yes iria njuru ithire ku tutire turakinya hau pore imeturia basi some riu nona ni ciathio ni ciaheo oxygen ka pituitary ni kera hakiri twara indo ici hana nikaboda nikaboda nika supply kila kindu riu ndiria mwiri waku atuika ni ukuheo kila kindu kiria urabatara ciiga ciaku uria cihana kiria kirabatara geno ringi ni tumatunda ni urarire ni giacokia hinya ringi ni maitho maku ni marenda ki ni kiaheo ugakora mwiri waku riu ni watuika na thigari ni
nicio cells ciaku iria cifaitaga those that fight germs rĩngĩ nĩ ũratinirio ũragĩa infection rĩu mwĩrĩ waku nĩ wagĩa hinya na thigari cia mwĩrĩ waku nĩ ciokĩra nĩ ciambia go fight back na nĩkĩo wonaga ona mũndũ angĩrwara nĩ ahinyĩkagĩrĩra mũno atekũrĩa tondũ ona ũnyuĩte ndawa bado mwĩrĩ waku he kĩrĩa Ngai ombire kĩhũthĩrage mwĩrĩ waku nĩguo mwĩrĩ waku ũtuĩke wĩ mwega tuge atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ tũrĩire mwĩrĩ nĩgetha ũgĩe thigari cia kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte rĩ ũngĩrĩa indo cia kũhinyĩrĩria mwĩrĩ thigari ciaku ikoragwo citarĩ na matharaita na kwoguo mwĩrĩ waku ũkahinyĩrĩria na ũngĩrĩa ũru ũkaneneha ũkiuga nĩ kũrĩa starch rĩu mwĩrĩ waku rĩ ũrĩkoraga ithuĩ nĩ tũkwendaga vitamin no watũhe starch ithuĩ nĩ tũkwendaga calcium no watũhe gĩko rĩu ũgakora mwana mũndũ nĩ anyitirwo nĩ obesity nĩguo na rĩu kũruta ũritũ ũcio rĩ ũgakora it's a journey and it started harĩa thani-inĩ kũkũria atĩrĩrĩ tũtanathiĩ hau hangĩ tondũ no tũrĩthiĩ haha ici cirutirwo reflexology tondũ nĩyo mũtiritaga nayo andũ rĩ does it help in losing weight or fighting nĩ ĩteithagia gũteithĩrĩria mũno gwĩtheria gũkĩria ciĩga ũrĩa ngoretwo ngĩmera atĩ reflexology yaktaga ta socket ta switch ya thitima ũngĩingĩra nyũmba ũkore kwĩna nduma no socket yaku hinyaga nyũmba ĩkagĩa na ũtheri ĩgakana na yothe rĩu no ũkorwo nĩ ũrarĩa wega no mwĩrĩ waku nĩ wakomire ciĩga ciaku rĩngĩ ongoo nĩ mũndũ wa hypertension mĩberethi ĩyo ya thakame ĩceraga nĩ yakunderire nĩ gĩko kĩrĩa warĩire rĩu thakame ona ĩgĩthiĩ gũcera rĩ ĩracera na ũritũ mũnene mũno na rĩrĩa yacera na ũritũ mũnene mũno rĩ ũgakora nĩ yatathũrire mĩkiha ĩyo mũndũ ũcio nĩ anyitwo nĩ stroke kana mũndũ ũcio nĩ anyitwo nĩ heart attack ongoro rĩngĩ ndũrarĩaga wega rĩngĩ nĩ warĩire irio junk poor metabolism mwĩrĩ waku nĩ wagire gũthĩa irio wega na rĩrĩa mwĩrĩ waku waga gũthĩa irio wega rĩ nĩ watũma metabolism ĩthũkane na rĩrĩa metabolism yaku yathũkana rĩ kĩrĩa ĩno ya gũteithĩrĩria kũregulate cukari nĩ yaga insulin nĩ ciaga gũproducewo nĩ mwĩrĩ waku ũgakora rwariũngũ rwaku nĩ rwakuire rĩu reflexology ĩraingĩrĩra ĩkariũkia rwariũngũ na ĩgateithĩrĩria rwariũngũ rũrũ rwaku rũ produce insulin nacio insulin ciregulate cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ waku through eating good food na metabolism yaku ĩngĩkorwo ĩ njega rĩu rĩrĩa wakorwo ũkirĩte tu nĩ mĩaka no ĩrathi rĩngĩ ũgũkora mũndũ we aingĩraga obici agaikara thĩ kana rĩngĩ mũndũ nĩ akĩthire tũindo nĩ atongire aikaraga thĩ no gwathanagĩra kĩna thiĩ wĩkĩona rĩu mwĩrĩ ũcio waku kahana ta kĩhiga na rĩrĩa waga gũikara ũkĩũroraga ũgakora ciĩga icio ciothe kĩmacini kĩu ũguo twerethera kumia kanua-inĩ gũthĩa irio icio nginya cikinye harĩ thakame nginya cituĩke oxygenated cicere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no wakirire na mwĩrĩ waku ũkĩhondera na ũgĩkoma rĩu ũgakora mũndũ ũcio ena cukari tondũ metabolism yake nĩ njũru insulin citirehagwo nĩ rwariũngũ kila kĩndũ nĩ gĩathũkanire. Let me ask you tuma digestive system na nĩ twathiĩ tuona ũrĩa cithiaga iria ciathĩo na iria ciatuĩka ciĩna ũgima iria ciĩna wega iria njega iria njũru nacio iria njũru rĩ rĩrĩa irio ici citũmirwo ciatwarwo kwĩ maini rĩ iria njũru nĩ cikũrũkaga kĩanda cigathiĩ large intestine tondũ harĩa ici cigũthondekagĩrwo small intestine na small intestine rĩ nĩ mara makoragwo na tũrimarima mahana gĩcungi mara maya mahana gĩcungi rĩ nĩmo makoragwo na irio iria njega. Njokerera rĩngĩ tafadhali ndagĩtarĩ. Haya tucokere kumia harĩa ha cia kinyanda na cia thĩo rĩrĩa ciarĩkia gũthĩo rĩ nda yaku nĩ ĩkoragwo na small intestine na large intestine irio ciaku rĩrĩa njugire cia thĩo ciatuĩka soft na ciatuĩka rĩu ta maĩ ona nĩ soft more than a porridge nĩ ciatuĩka very soft nĩ citumagwo kwĩ small intestine na irio ciatuĩka ravage kĩrĩa mwĩrĩ waku ĩrona gĩkĩ tũtigũbatara gĩgatũmwo large intestine haha small intestine rĩ ĩkoragwo ĩthondeketwo ta gĩcungi na gĩcungi gĩkĩ rĩ nĩ kũ absorb
riu ikagucia ikanyonya ikanyonya irio icio ni citereirio enzymes ciagia na vitamin ikanyonya igatuika soft koragwo ihana gicungi nigetha iyonge irute nutrient riu irutaga riu kioro kiria tuthiaga ni gibaibu riu irutaga kiria tureire. What happens niki gitumaga imwe cikare muno itari irauma na ni cigitwarirwo large intestine? Ni riu riria ungikorwo hondereire ndwikaga exercise mwiri waku ni wakirire ni warire irio nyingi cina giko ni waingira ni wakora sherehe ni irenderea you take a full plate ni waihuria irio ugiukira igongona ni wokire igongona ni urire mwiri waku ndugubataraga urie irio icio no ni urire riu nona mwiri waku ka confuse kimashini giki riu iria ni kuma cirauma riu ni haria urona ni large intestine riu ni giko kiria gicungirwo ni kioro mwiri waku ona tutirabatara ici ati reke ngori atiriri riria irio ciathika ri na imwe ni ciatumira irio iratumirwo ri icio ingi mundu ikaraga long uteguthi kioro niki ni kuringanaga ni maundu maingi muno no ukorwo ringi ni urire irio na ndunyua mai uria kwagireire no ukorwo ringi ni urire irio citari na fiber no ginya we increase fiber ni ku increase irio rough ta mafoga kindu giothe rough mafoga ukaria mafoga maingi ogo ni ta nduma ni ri fiber ugatiga kuri indo ici soft nyama tumicere wendaga tuirio tu soft kana tuirio twina cama indo ta chips ni starch stiraguteithia yes haya turia tiriri thiini wa mwiri waku tondu ni machine ya guthia irio ri ungire irio itaraguteithia ri wikaga atia ungire irio itaraguteithia wa mbere ni uhinyiririkaga ugaikara uhinyiririkite nginya ngothi yaku no ikwire kana mundu ucio ni ariaga wega tondu appearance ya mundu ni gukwira diet ya mundu ucio ri hana. Are you for real? Yes. Riu ni gukora ringi utarite irio njega ni ukora mundu ucio ena acne thundo nyingi mwiri uthio muno ciukaga uthio iyo ni dalili ya mbere ya gukuonia nduraria wega kindu gia keri ungiaga kuria wega ni guikara muno ugigathi kioro na riria uikara muno utathiite kioro ri kioro kiu ni githiaga ningi gikambia kunyuo ni mwiri ukaigwa mundu ucio ni aragire na infection ya nda na thakame yake ni iragire infection tondu riu giko kiria gicungirwo kiume tugithie kioro we ni urire uru mwiri waku ni uremirwo gukiruta kana ni wagire kunyua mai ni kiagire gwicunga kiume wanyita riu ugakora mwiri uyu uri handu haindo ici njega ukumihetere iraria kiria giikarite hau na gikambia process riu ukaigwa mundu ucio ni agire na infection mundu ucio ni agire na ulcers nikuo njigua ati thakame ina infection yes kwaga guthi kioro reke twambe tuthi breaking turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari Eunice na ngakiona andu no marathi na mbere na guthoma ngagikena muno ni undu wa kurerorera ngwiraga tukoragwo Facebook Kameme TV Kenya mundu gwitwo Njuki Kanyingi ni urerorera akiri kuria na ni amaka banana auga haya kaimwiri ari factory ate ni ndagitari waku to ku explain na riu Jerry ni ukire nigetha aku explainire tugicokereria ni gutwira atiriri ni kahinda kaigana kanene ga gukorwo nduthiete kioro ni kahinda kaigana ne thiku cigana ungirwo ni ndagitari ni uikarire muno kana mundu agireire guthika hinda kana guthika hinda kanene ka guthie kioro na nduku cigana kana maita maigana muthenya ndugathie haria ni turacokereria na nigetha ndagitari atwire atiriri tugutheria digestive system itu atia ni tondu kwina andu aingi mokire magitwiraga nyuaga no ukaheo kindu turaga uharagwa ngano waheirwo dawa ciake tuguthambia atia digestive system itu naturally na cokia atwire atiriri tuguthi kwao maturikie ciega iria cikuireire kana ikagonderera atia mategutumira ndawa maundu metagwo reflexology ngathi haria nturacokereria Kameme TV muthingi wa rurire njitagwo Ngicua Kariuki nyumite county ya Nyandarua ngwiraga no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Sanura amerudi kwa wale wasiojiwa.
mtu yeyote asifungue kinywa chake kuongea na yeyote. Wewe unasimama kidete kupinga mila ambazo wewe ulizikubali. Mtoto wa kike akifikia umri anapaswa kuolewa, sio kuleta familia yake shida. Sanura lazima olewe na Dula. Othaka wa Naikuru ogeringithanio na kimuturire-ini na nĩũĩ atĩ Naikuru rĩu nĩ city. Kambuni ĩtambũrĩkanĩte under Topsco Brands nĩyo Lesedi Developers nĩ marakũhe mweke wa kwĩgwatĩra broti cia 50 by 100 nĩcio 8 acre Naikuru County iria ũrendario na thogora wa 350,000 tu. Broti ici ci mwena wa Mũtaita Jogoo Center mita 200 kuma Rami-inĩ na ndagĩka 20 tu kuma Naikuru taũni. Broti cie kũndũ kũhoreru, kũndũ kwĩyonera ũthaka wa Naikuru National Park. Kuona broti nĩ o mũthenya hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria tũcerera Naikuru taũni, Assumption Center 6th floor. Thimũ nĩ 0703 666 333. Ko book site visit tũma kiugo Nakuru kũrĩ 23934. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kuma Rami-inĩ. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũcikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ yũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩ weyetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre broti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Thogora nĩ kĩrĩa ũrarĩhĩra kĩndũ, no kĩndũ gĩa bata nĩ value ya kĩndũ kĩu wagũra. Onjorithia na mĩgũnda ũkenere mbeca ciaku thũkũmĩte na kĩo. Kũndũ nĩ gũkũ kũrĩa ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩtũmũreheire Sagana Fortune Gardens ĩrĩa kilomita 1 kuma barabara njerũ ya Keno Marua Highway. Broti cia 50 by 100 turakwenderia na 450,000 na oho no ũrĩhe kahora kahora na mĩeri 6. No tuhorere thimũ nĩyo 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Turarĩrĩria maũndũ megiĩ digestive system na ngwĩraga wĩ mũndũ wa bata mũno nĩkĩo wombirwo nĩ ũrĩa wakũmbire na nĩkĩo ndagĩtarĩ ũkĩte haha nĩgetha kũmenyithia we wĩtagwo Coach Maina nĩ arerorera mũndũ gwĩtwo Eunice Gĩthogori wa Rodiani arauga twĩ hamwe mũno sasa girl. Joy Frey kana Njoroge Hilary Njoroge nĩ arerorera. Kenea Jamema nĩ arerorera na arathiaga akĩũragia ati maũndũ megiĩ stress nĩ tũkwĩrwo. Joe Manch nĩ arerorera arauga atĩrĩrĩ I cannot drink milk, what should I do? Nĩ ngũkorwo ngĩgũcokeria kĩũria kĩu na andũ arĩa othe marerorera thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo social media itũ ĩtagwo Kameme TV Kenya. Mũrĩ a bata mũikare hau nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma hamwe. Mkarabati Gwiji wa Nairobi uko chonjo kabisa tũthiĩ na mbere na gũthoma nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ digestive system ĩno kana gĩthĩi gĩkĩ kĩa irio rĩ gĩkũrehagĩra mathĩna marĩkũ na hihi nĩ mathĩna marĩkũ ũkwebutana namo angĩkorwo nĩ ũkweheria
o thina wa githii giaku kia irio ni irio iriko wagiriire kuria na muno muno ni gutwira uhoro wa treatment yao iria ya makoragwo nayo itagwo ya hydrotherapy ni kuo ndagitari twakinya atiriri tukiuma break mundu agirire guthii kahinda maita maigana wagirirwo guthii kahinda rita rimwe ungikorwo ni urari uria kwagiriire pade no ungikorwo ndurari uria kwagiriire ni ukoragwo na gutengera muno ugathii kahinda ugathii kioro kinini kana ugathii kioro kihana mai ukaharwo kuringana na kiria uriire kana kuringana na mwiri waku uria uhana tondu ringi ni ugukora ringi ni urire spice food iria cikiritwo spice muno ugakora mundu ucio ni agia infection ya nda tondu umenye Ngai agikumba ni agwikirire kindu gia guteithia kiria waria githike na riria wekira spice ugakora irio icio cia kinyanda ni cira rejectwo ni nda yaku na riria cia rejectwo ni nda yaku ugakora mundu ucio ni agia infection kana ni agia running stomach ono gode kugia running stomach ugakora ni anyitirwo ni ulcers thiini wa mwiri wake na ulcers ino ri haria daine haria hena small intestine na large intestine haria tukwagiriria horo wa irio ria cihana ni hakoragwo na layers igiri ni hakoragwo na mucus submucus na ni hakoragwo na membrane na riria wari irio cie spiced kana no wari irio ciena kindu kiracina kana kira irritate mwiri ugakora mundu ucio ni agia na ulcers no umenye ungikaigwo mundu ni agite ulcers umenye koragwo damagete mucus ya mbere oh my god kiriera kiruwa kiu kia mbere kiega kihana mai kiria kirehaga mwiri ucio korwo na indo icio cia guthia irio ni kirwaru kiria gicokete gitagwo submucus ona kio ni kirwaru ni kirie alafu gigacoka riu ugakora nginya membrane riu ruwaru runene mundu ucio ni ari na ugakora mundu ucio ni araturwo ni nda kana ringi ukaigwa kiuga ni araturwo ni kahaco kana ugakora nginya infection icio cigigutwara nginya ukagia thina wa kidney kidney ciaku ni ukaigwa higo ciaku ni ciarwarire ugakora higo ndenda kumenya atiriri ndagitari ni undu wa digestive system gukorwo hihi kwina mundu utararia wega kana na mathina ma digestive system na ni wagitutariria wega ta twana na twanyita ciega icio ihutanitie na digestive system ri ni iriko ikoragwo cia mbere ku affectwo ni mirire miuru kana ni gukorwo githii giaku gitiraruta irio wira wega ni iria ci hakuhi muno ta kidney na nginya liver niyo maini maku maini arafu rwariungu niyo pancreas icio cikuhireirie nicio indo cia mbere no menya riu ri no arwara tario ndeke tu gitwambiririe nayo wauga pancreas rwariungu no arwara ni rwaremwo gu produce insulin thiini wa mwiri waku no ambaniriria na cukari cukari uyu ndure ciria ni kigia tumire nyitwo ni cukari ni murire muru reke ngarurire no aga kugarurira ugathi ugakora cukari nginya riu no watwikire munene nginya riu ni uhuthiraga cindano tondu wa just a mistake kiria kiuma metha-ini thani yaku kau gathani kau ya ringi na ringi no wagire kuri irio rwariungu rwaku ri hari ukiria rwagirirwo gukorwo rugikinyerwo nirwo niguo ru produce insulin na insulin eteithie kuhurana na cukari thiini wa mwiri waku no athi no aruta wira muno ndonona kahinda ga kuria koguo na kuria no gwa bata ndirauga andu matikarie nginya kuria no gwa bata tondu riria waga kuria irio icio cia bata rwariungu ru ni rwakua no wanyitwo ni cukari riu no nyende mwiroreri amenye no urware rwariungu either ni kwaga kuria ringi rukoragwo ringi wi bice muno nginya kahinda ga guikara thi uria ndungiona kana ni urire mirire miuru riu maundu ni makoragwo me maingi muno ma gukorwo ukinyitwo ni mirimu different haya ringi no akorwo uikarite no aria mirire yaku miuru kiria mefire ri no tumaga thakame thie ngoro-ini yaku the veins that they make blood thiega ekahurwo ne ega supply na no arire uru ni ahinganire ni ta miferethi mikiha ni ahinganire kaboda ri wona ri ni karigirwo gutuma message ikwatia gatikinyagia message hakiri-ini ati mwiri uyu ni urabatara kina na kina thi unengere tondu ni wacenjanirie kira kindu ni warire nyama mwiri ukinoga ni warire indo spice mwiri ukihia yani
Yes, Ngai ni akumbire wina mwiri mwega no we mwenyewe no aukorofocanirie. Oh Lord. Ukakora mundu ucio ni araturwo ni mugongo. Ungikorwo nginya irio ciaku cingikoo citarathika wega, ni ugiaga na murimu wa guturwo ni mugongo. Are you for real? Yes, na ni ugiaga na kanavu getagwo sciatic nerve. Na niko kau gatumaga kuguru gukaganda na gagatuma nginya mundu athie tarakiga. So you mean mirimo mingi yumagana? Yes, yumanaga na kiria uriire, kiria wikirire ndaini yaku. Na riria wagia ga sciatic nerve kau ni gatumaga nginya lumbar spine ya mugongo waku ugie thina. Na riria lumbar spine yagia thina ni ukwirwo nginya wina kanavu gaikarirwo ni ihindi. Na thiu gathinjwo ni gaikarirwo ni ihindi. Thiu gekwa atia? Just a simple and a very simple question. And a very simple mistake, sorry. Right. Kaundu kau kanini wekire, kau kanini tu waciumire. Nwaga kuria kana nwaria uru. Deure, we are very sorry daktari. Ni turathie na mbere na guthoma na nitukwambia kuria wega na nigetha miturire itu iraiharaihe na nigetha tutigane na mirimu. Gutiri mundu enda kunina mbeca ciake thibitarĩ-inĩ ona kuhuruka ni undu wa gukorwo kana ugakua ni undu wa murimu. Tuingire thiini wa urigitani wanyu wa kindu gitagwo hydrotherapy na ninjui director witu Chamu ni gukorwo gitunengereria mbica na nigetha ukorwo gitwira atiriri akirehe mbica. Hydrotherapy ni ndu. Yes. Teithagiriria atia thiini wa mwiri. Kindu kia mbere hydrotherapy ni treatment discovertwo na ni treatment iratuhuthiria maundu. Ringi ni ukoretwo wi office ona nduonaga time ya guthie exercise. Ni ukoretwo wi office mwiri uyu ni urenda ugaikara ukigurumoragwo. Ndurehota kuruta. Yes, no arire ni kwaga umenyo. No arire giko ni kwaga umenyo. Yes, ni ndekire mistake yo ingi uruta atia. Hydrotherapy ni teithitie muno andu aingi muno guku Kenya aria matwikite agutucerera. Tondu ni ndawa tukoragwo nayo. Ni ndawa tukoragwo nayo. No ti ndawa uranyua. Asha. Twambaga tukametherukia ni gutupurira na ni tukumiona niwe riu niwe ndawa iyo twambaga tukametherukia ni ndu haria hena indo nyingi muno ingitwa guku explainira ni research cieketwo ni ndagitari munene muno India. In fact ona andu aingi mamenyire India makauga riu rega kundehera niki riu twatherukia no uguo twatherukia tukamirehe bathtub-ini. Twamirehe bathtub-ini tukamikira hau bathtub. Arafu we murwaru tugakwira uingire wikare hau thi. Riu riria waikara thi ri ndawa iyo ni rutaga wira wa kuruta giko kiu gitarendekana thiini wa mwiri waku. Ga painkiller wanyuire ni guturwo ni mugongo gakarutwo ni ndawa ino tondu yaingira thiini wa mwiri waku iactaga ta ithaha igathie gukuha hau thakame yaku ri ni na maguta mega na moru. Mau moru maratuma mikiha yaku ikundare ikaruta through the sweating. Tondu mundu ikarite bathtub-ini iyo ni uswetaga muno. Uga sweat. Na riria no sweat no igua thigina iyo titere yaku ya kawaida. In fact ona no wone he kindu gikirirwo ha kiratuma kununge. Ni giko kiria gikirite thiini wa mwiri waku riu kirarutwo ni ithaha riri gigathuguo gikerwo kiume thiini wa mwiri waku through the open pores of your skin. Ngathi yaku ni riturimarima na ni tu tuteithagia giko kiu kiume gifocetwo kuma ni hydrotherapy. Na riria weka hydrotherapy uhana ta mundu wikite exercise for 7 days. In fact ono ngikorwo nduonaga kahinda ga gutengera kana ga guthie gym, it's an alternative. Tondu one session of hydrotherapy you lose a kg or 2 kg. Are you for real? Yes. Ukarus 2 kg no hana mundu thiete gym for 7 days, just a session. Na riu gwikara for how long? Wagirirwo gwika once per week. No waingira thiini wa base ugwikara ithaa rimwe na ithaa riu rimwe ndugwikara na ndawa iyo tu. Ni tugwikara tukimonitaga temperature hana atia. Ni twagirirwo kuongerera ndawa ingi muthemba uriku niguo riu cigathi citeithanitie ku act ta ithaa riri nayo mwiri waku ikanywa ndawa iyo na ngothi. Jerry? Yes. Dagitari, wait. Ni Wangeci wa Kariuki. Njuke. Dina kilo 80. Ngiuma hau gukorwo dina 79. Riu ni twaguthugua. Oria urathie ugicwetaga
na thindwa tutia guthondeka ta Monday reke tuge twa guthondeka ta Monday by next week Monday niguo gukorwo gwithitie kiro tondu riu kuthigina kuu na giko kiu gia thuguo ni ugukorwo na running stomach ni uguthigina muno na mwiri waku ni ukwambia riu guteithia gwitheria ene mururumo uyu wa dawa uria uingirire through the skin riu by next week Monday such a time iria wekirwo treatment you lose kg njagire gwika maita maigana iyo tutiekaga mundu maita maingi tondu ningi ku lose mwiri weight all of a sudden gutiagiriire wikaga once per week na equivalent mundu thiaga gym for 7 days. Let me ask you eno ege ya kumasaji is it connected to reflexology? Yes, it's connected. Ukaga the same sessions ukaga the same. Let me ask a question igi doka kwanyu Jerry dagitari ri niki emoji kaga wa mbere twambaga guguthima na riria twaguthima tuhuthiraga machini ikonainie na nerve na machini yo gwe ikonainie na nerve ni detectaga thina wa mwiri waku ri ungikorwo winaguo ringi ni ukoretwo na arthritis kamachini gaka tondu ga connected na nerve ni ge gutwira na murwaru uyu ri ena thina wa arthritis no utajirite ona ungikorwo kunyuite dawa rucini ni ge kunjira na ni ekunyuite dawa rucini na ni akoretwo akinyua dawa kwa ihinda ria miaka 5 na ni akoretwo akinyua dawa kwa ihinda rigana atia riu kamachini gaka niko gatuheaga guideline twaguthima ni tukuheaga gabuku getagwo booklet ka booklet kaure we mundu wa kawaida ndungikaerewa no ni ho riu tuthia tukimakaga mundu ucio kiga kina ni kirabatara kurorwo niguo riria wathie guthondekwo ni uria uraguthondeka ni guthoma ibuku riri one mundu uyu uri ndironire na arthritis ni araturwo ni mugongo ena disc and what tukandika gabuku-ini kau tondu kamachini gaka ni gatuteithiriirie gutwira thina waku pinpoint agatwira mundu uyu uri ena pressure kwa ihinda rigana atia na nyuite dawa kwa ihinda rigana atia ena thina wa cukari kwa ihinda rigana atia na tungimuteithia angikorwo agiuka gwitu kwa ihinda rigana atia no koge gutwira kumuteithia mumuhe thiku cigana nona na kumuhe thiku icio ri nduguka tu ufuatithanitio undu umwe ni tuku mix na maundu mau tu mix na reflexology tu mix na hydrotherapy rute giko na tu mix na treatment igitagwo mad pack ya guteithiriria mugongo waku na we wakomeirwo ni disc at any chance ni mukoragwo na any dawa cia kumeria acha muno tuhuthira food supplement na natural food supplement na natural way teo ya hydrotherapy na thina waku uri uhana tondu riu kuringana uguona how waikara bathtub gutire kindu uranyua koguo ndukuga ni wa detox mwiri waku gwitu acha ni ngothi yaku iragucia dawa eno iteithie dawa iyo ithie act ta ithaha thiini wa mwiri waku irute giko kiu gitarendekana na reflexology njugire ni actaga ta switch yes ni we no woka gwitu mwiri waku no wakomire ciga ciaku ni ciakomire no athire thibitari ukiro were ono ngo ni uraturwo tutirona thina waku riria wagera kamachini-ini gaka tondu karahuthira nerve nige ku detect thina waku tondu kuri andu maturaga thibitari na makerota makadiona gathina na no araturwo ne under medication. Let me ask you dagitari imwe ya mirimu iria successful mukoretwo mukiona mukirigita na maundu maria mukoragwo mugika na igathira na mundu agacokerera mwiri wake but of course no nginya mundu ambiririe kuria wega ni iriku ni arthritis na guturwo ni mugongo muno na disc. Are you for real? Yes. Ikahona kaimana? Ikahona na boni ogwe ranyititwo na infection iyo wa combine na food supplement ino tugukunengera tondu ni ithu tuguthondekera tugwikirira cuba tukwire uthio nyue niwe thia kuhurana na infection iyo yaingirire thiini wa ihindi riaku riu arthritis iyo twiraga mundu yo na ndugakorwo na wasiwasi ni tuguguteithia na mundu ugite na disc ukerwo riu no tukutwarire operation ni uria disc ino kugire na mundu ukoretwo na sciatic nerve uria ndakwira kana kau gaturaga kuguru gaturaga kuguru nginya uthiage ukigite ona mundu anatwara ngari tugaga thia atathukite center borot arathia kigite mwire ni undu wa kanavu kau tondu kerwo muno nginya ni gatumaga wage kuria. What are some of the challenges kana ni mathina mariku mutunganaga namo riria murarigita? Muno maria tutungana namo ni andu ingi moka makaigwa ruo magithondekwo kakwira
we wina cuma moko nä kahiå ratumä yes nä gå kora rĩngĩ mũndũ nĩ oka nĩtwamũnengera like 10 days no tondũ mũthenya wa mbere nĩ wakorwo wĩ painful nĩ ora but nĩ gũteithia rĩngĩ ũngĩ nĩ oka nĩ etĩkĩra gũkirĩrĩria ruo rũu nĩ athiĩ ta thikũ ithano ndananina thikũ ciake no tondũ kamũtugo gaitũ ithuĩ Kenyans nĩ ndĩrahonire ndigũcoka ona ndawa itinagwo na rĩu rĩrĩa waga gũcoka rĩ no wambĩrĩria thabarĩ yes no waũkinyĩria gatagatĩ rĩu rĩrĩa mwĩrĩ waku ũgacoka gũkũrehera thĩna. Explain to us ndagĩtarĩ nĩ ruo rũhana atĩa rĩu ũratwĩra? Ruo nĩ ruo bearable ti ruo atĩ ũkuga ndigacoka nĩ makinya maybe you can know to explain it hanini no go explain it nĩ ruo wĩiguaga rũtingĩhota kweretheka ruhana atĩa no nĩ ruo mũndũ atiga kũhinya ũgatiga ũkaigua wĩ sawa no endelea gũgũthondeka ũkaigua nĩ painful ongoro nĩ ngĩ ũrathondekwo ngo nĩ nda nginya nĩ ũiguaga ĩkĩruruma nginya nĩ ũthuragia of which it's around ũkaigua nginya mũndũ nĩ akwĩra reke kwanza ndeng'ere kahinda nĩ ngũcoka every makinya makoragwo nĩ gĩcicio kĩa mwĩrĩ waku na ciĩga ciaku cia mwĩrĩ yaktaga gĩcicio kĩa mwĩrĩ waku maybe kũrĩ mũndũ wanyitanĩra na ithuĩ thaa ici na hihi ndoĩ ũrĩa mũthondekaga ndĩrenda ũmũ explain ĩrĩa atĩrĩrĩ mũkoragwo mũgĩka atĩa na mũtũmagĩra ikinya atĩa ũmũ explain ĩrĩa ikinya nĩ ndũ rĩkoragwo rĩgĩka atĩa? Okay tũkoragwo tũgĩthondeka tũtekũhũthĩra ndawa tũkĩmoya mũndũ na rĩrĩa tũrakũmoya kũgũrũ kũu gwaku kũgũrũ gwaku gũkoragwo kũhana ta gĩcicio na rĩrĩa kũhana ta gĩcicio nĩ kwarĩria twaragĩria ciĩga icio Ngai akũheire tũtangĩhota gũcikinyĩra ciĩga icio nĩ ta rĩngĩ ngoro yaku maini maku na rĩngĩ nginya pancreas na nginya lungs ciaku na rĩrĩa woka gwitũ tũmĩtaga anatomy of the feet rĩu anatomy of the feet nĩyo tũcommunicateaga nayo tũkera hakiri ciaku rwariũngũ rũrũ nĩ rũrakiragĩrĩra nginya mũndũ ũcio agakinya handũ ha gũthiĩ kũnyitwo nĩ cukari ũkĩra ogo nĩ kidney ciaku citiratheragia thakame ciathiĩ gũthambia thakame ũgakora thakame ĩyo ndĩrathera na rĩrĩa yaga gũthera nĩ yahe ngoro yaku wĩra mũnene tondũ rĩu ĩrahũra thakame ĩtarĩ purified thakame ĩtathondeketwo wega nĩ higo ciaku na higo icio rĩngĩ nĩ cirahondagĩrĩra woka gwitũ he process tũhũthĩraga ya gũteithia kidney ciaku ciũkĩre through kũmoya yes o nerve ĩgakorwo ĩkĩarĩria kĩĩga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku tũtangĩhota gũkinyĩra tiga tũhũthĩre gĩcicio kĩa kũgũrũ gwaku. Hydrotherapy rĩ wauga mũndũ agĩrĩire once per week for how long? Rĩu twagũthima kamacini karĩa njarĩirie ũhoro wako nĩko kahũthĩraga nerves gũtwĩra mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana no kũge gũtwĩra mũndũ ũyũ rĩ ũritũ wake ũhana ũũ na agĩrĩirwo gũka session cigana ũũ rĩu hau nĩho tũmenyaga tũgũkũhe session cigana kũringana na check up ĩrĩa tũgwĩkire tondũ wa mbere twambagĩrĩria na check up after the check up rĩu ũkambĩrĩria the journey yes rĩu rĩ ndagĩtarĩ mũndũ ũtarĩ na mathĩna maingĩ tondũ no watũire gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mathĩna mũndũ okaga kũrorwo no mũnengere ndawa ĩyo mimi ninajiweka kwa bathtub ũngĩkorwo rĩngĩ nduonaga kahinda ga gwĩka exercise kana rĩngĩ ũgakorwo you are a busy schedule rĩngĩ wĩra waku nĩ Monday to Monday mũthenya ũrĩa wĩ free no ũtukũ rĩrĩa wĩ gwaku ũngĩũka no nĩ twambe gũkũ train tondũ nĩ kĩndũ delicate no gĩkũham rĩu woka gwitũ we can train you do a session tukuonia ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩongerera na ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka na mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo hakuhĩ in case of emergency no wĩtane na magũteithie tondũ ndũgagĩthake na kĩndũ kĩranina mwĩrĩ kiro 2 it's a serious thing nĩu nĩ gĩkwenda precaution iria cingĩongerera gũbuatwo yes nĩ mũthondekaga ciana mũno tuoyaga kumia 15 years gũthiĩ igũrũ tondũ rĩu kana gaka no gakorwo ge kanini mũno na no igwa treatment ĩno nĩ painful nĩ ũgũkorwo ũgĩgatocha kũrĩ gũgathondeka nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe marerorera thaa ici tondũ nĩ kũrekereria tũrarĩkĩrĩria ũkwenda kũmera atĩa? Ngwenda kũmera marore kĩrĩa mararĩa na ũrĩa ndũire njĩrĩte andũ rĩa
tondu no wahuta ndukarie tondu no wakora cikirio urie tondu wi muhutu na kiria uraria mbe ukirore yes ni ndaria thani ino ya irio yateithia kimwiri wakwa yes tungenda kumuona ri mundu angimuona atia guku Nairobi turakoragwo mwena wa Haringam but ni undu wa andu wa Thika Road kunjira ehe guku ni kuraihu muno the majority wins niguo tugaga riu ni turamuvire to Thika Road to haria opposite barracks haria Kahawa Sukari we hau Kahawa Sukari o hau highway ukuhituka supermarket yo ya Quickmart to hau thutha ni haria ka roundabout yes hau roundabout uhure tuka bridge uhure roundabout Kanda bridge ogora huthira Thika Road ukiuma na tauni uingire exit 10 exit 10 niyo igukurehe ha ka roundabout ya kurehe hau ka roundabout hau iguru Kahawa West Quickmart ya Kahawa Sukari Quickmart ya Kahawa Sukari thutha ni ukuona gibao gitu gia Smart Life twi hau na tondu ni gathabari no kio tukoragwo twi kundu kuingi twi nginya Thika tauni Gatito na twi Karati na tauni yes ni namba itu ya thimu iri ungienda gutunyita nayo ni 07 guku Nairobi utuhurire 0724 23 0088 0724 23 0088 na mujitikirie tu hena namba ngeni ino ya Thika na andu a Thika ni 0789 94 37 23 andu a Thika ni 0789 94 37 23 na ya Nairobi ni 0724 23 0088 Kahawa Sukari ndacokia ngatho muno ndagitari ni undu wa gukana nigetha gukorwo githomithia andu maundu megie hydrotherapy na maundu maria mwikaga nigetha andu makikorwo mena ugima mwega wa mwiri God bless you thank you onani I'm so humbled no wega tukamenyithagia andu tondu twiragwo turaga ni kwaga umenyo niguo yes God bless you na ningecokia ngatho ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithwe na andu aria othe tukoragwo nao na andu aria othe tutwaranaga nao ngacokia ngatho ngwiraga gibindi giki korwo kiharirio ni Jay Muchai niwe director niwe producer na director agitagwo Chamu niwe tuma nake ninjetaga Wangeci wa Kariuki nginya gikiumia giukite ngakwira uria wega uguo ndagitari auga uria wega tondu wikiria uriaga na kiria wikiragira hakiri ciaku be positive na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ njetaga Wangeci wa Kariuki kuma Kuria County 18 Nyandarua County see you Kameme TV muthegi wa ruriri Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Dhahabu Land Limited ni marakuririkania ati kahinda ga kwigwatira buroti mwena wa Matu ti kangĩ nĩko gaka. Rĩu nĩ mahingũrĩte Dhahabu Prince Matu Phase 3 ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka ithano tu kuma Matu Town. 8 acre ũrenderio na offer price ya 350,000 wagũra cash, no wagũra na installments ũkarĩha 400,000. No ũcerere wabici ciao Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika, kana ũhũre thimũ namba 0716 55 66 44. Nufaika na Dhahabu leo. Are you a big fan of everything Nollywood?
From intriguing drama to chilling suspense and rib-cracking comedy. Yes, we have a variety of fresh releases to suit your fancy. Enjoy over 40 different movies and series anywhere, anytime at only 40 bob a month. All you have to do is subscribe to Super Monthly Deals on K24 Plus app, your home of entertainment. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kuma Ramine. Buroti ici ni cia 50 by 100 na guku no wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima o ndomwe na reri irio haha ritho-ini uru. Ng'undu ino ya one star project ni we yetereire. Thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 gwa kahinda ka mwaka umwe. Wigurire buroti yaku umuthi twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Aren't you excited for the Champions League, Europa, FA Cup? Gee, every moment from the Premier League, every. Don't forget local, the Ethiopian and Zambian leagues, and the FIFA World Cup. You know what they should call it though? I've got it. Football's greatest season. Get DSTV so you can drink from every cup that matters in football's greatest season. Only on SuperSport. Chairman. Brother. Ini uko na farafara no ya marojo kare jure hata maere uko makuta. Ni drake no re ne mukawa. Nere ne shukuru. Na tirere chairman. Tubeza twatu twakia mali tutigegithia guku. Eni kodo ne goko koraithĩtwo Farm Health Ventures Limited ndĩtũmũreheire Sagana Fortune Gardens ĩrĩa kilomita 1 kuma barabara njerũ ya Keno Marua Highway. Buroti cia 50 by 100 turakwenderia na 450 na oho no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Kohoro makĩria no tũcerere wabici citũ iria ci Ruiru Town, Doctors Plaza 2nd floor kana Thika Town, Maisha Heights 3rd floor. Kana no tũhũrĩre thimũ nĩyo 0707 666 555. Farm Health Ventures Limited, guiding you to own. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV.
na ngagĩkũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ na ngakĩhoka atĩ nĩ wagĩteithia na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũthenya ũyũ wa kiumia nĩ cikinyĩte thaa ĩmwe kana cirĩkĩtie kwĩhanda thaa ĩmwe cia hwainĩ na rĩu nĩ ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. Mbĩtĩka nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo mbunge-inĩ ya bũrũri harĩ ndũgamano ya iturwa cia ũtongoria mbunge-inĩ gatagatĩ ga Kenya Kwanza na Azimio. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aumagarĩte icera-inĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha na thutha ũcio bũrũri-inĩ wa Amerika. Thukuru cia andũ kĩũmbe kuuga itigũcokereria mũtaratara-inĩ wa 844 kũngĩkinya mũtaratara wa CBC nĩ ũkũninwo. Na hamwe na riboti icio tũrĩ na riboti ingĩ iria tũkũharĩrĩirie hwainĩ ũyũ na ngagĩkũria wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe kuma ũrĩu nginya rĩrĩa tũrĩgĩtiriha mohoro matũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri. Tũrĩ na Wangui wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Arap Ruto nĩ atanyĩtwo gũcemania na President wa America Joe Biden na Mũthamaki Charles III wa Ngeretha icera-inĩ rĩake mabũrũri-inĩ ma Ngeretha na America. Rĩrĩ nĩrĩo icera rĩake rĩa mbere nja wa bũrũri kuma ehĩtithio ta President na aumagarĩtio nĩ kĩhĩri gĩa atongoria matiganĩte arĩa makuruhanĩtio na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Kiroko kia umuthi kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩguo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akũrire bũrũri-inĩ erekeire London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ruto nĩ ũmwe gatagatĩ ka atongoria 500 a ngathĩ ya igũrũ arĩa matanyĩtwo gwĩkinya igongona-inĩ rĩa mathiko ma Queen Elizabeth wa kerĩ rĩrĩa rĩgatabanĩrio nyũmba-inĩ ya Westminster Abbey mũthenya wa rũciũ. Kũringana na mũtaratara wa thabarĩ yake, Ruto no anyitĩtwo ũgeni ndĩa-inĩ ya mwanya iria iharĩirio nĩ Mũthamaki Charles wa gatatũ wa Ngeretha. Wona arĩkia icera rĩake Ngeretha, President Ruto egũkorwo akĩoha thabarĩ ĩngĩ nginyagia mwena wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika gũikinyia kĩgomano-inĩ kĩa 77 kĩa ũrũmwe wa mabũrũri UN. Bũrũri wa Kenya ũhetwo mweke wa kwarĩria arĩa magekinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa unga mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ, na thutha ũcio Ruto agĩe na gĩikaro na President wa America Joe Biden gatagatĩ ka atongoria a ngathĩ ya igũrũ bũrũri-inĩ ũcio. Ruto magarĩtio nĩ atongoria matiganĩte a Kenya Kwanza arĩ hamwe na mũmbunge wa Kĩharo Ndĩndĩ Nyoro. Na tukimulika ndeto ingĩ nĩ atĩ kĩũria kĩa nĩ ngwatanĩro ĩrĩkũ ya kĩũteti ĩbatiĩ nĩ kũheo gĩturwa kĩa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kĩronekana rĩkĩo gĩkũmba mũthingi wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkwĩyumĩria mbunge-inĩ wona cikaro ciacokereria. Dalili cia mũng'ethanĩro ironekanire rĩrĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩraheanire marĩtwa ma arĩa magũkorwo marĩ atongoria a arĩa aingĩ, nayo Azimio ĩraheana marĩtwa maya ĩkĩrongoreria oro mwena ũyũ. Rĩu kĩbarũa gĩgĩtigwo moko-inĩ ma Speaker Moses Masika Wetangula gũtuithania ndeto ĩno. Mũthukanio wa nĩ mwahũrĩku ũrĩ na ithabu rĩnene rĩa mbunge gatagatĩ ga Kenya Kwanza na Azimio la Umoja nĩ wĩyumĩrĩtio rĩngĩ harĩ gwethania magũkorwo marĩ atongoria mwena wa arĩa aingĩ na arĩa anini, o mwahũ ũkĩonania atĩ nĩguo ũrĩ na ithabu rĩnene rĩa ambunge. Ndũgamano ĩno ĩhandĩte thikũ nini tu thutha wa mĩahũ ĩno yerĩ kũng'ethanĩra hĩndĩ ya gwetha spika mbunge cierĩ, na kũrĩa Azimio mang'aũrirwo nĩ Kenya Kwanza na Moses Wetangula agĩthurwo arĩwe spika wa mbunge ya bũrũri na kura 215 kũringithania na mũng'etheri wake wa hakuhĩ Kenneth Marende ũrĩa warĩ na kura 130. Parliament nĩ igĩte
na yaigire hindi atwafainie kindu gitagwo twathie gucagura speaker na gwikorwo murango wa Kenya Kwanza nio mahota gucagura speaker na both thini wa Senate na kindu gitagwo bunge citu. Uigirereki wa gutuithania no uri na uige wa abunge riu ugutigwo moko-ini ma speaker wona cikaro cia cokereria na hari kiria kironekana ari kio gibarua kia Wetangula kinene kuma ikarira giturwa gi speaker ni aguthingata maundu matiganite umwe wa mwari ne ngirimiti iria ciekaniriirwo ni ciama ngurani makiria mwena wa Azimio. Azimio wanasema, lakini hakuna mtu mwenye ile agreement kwamba walikubaliana yeyote atakayeingia kwa Azimio hatatoka kabla ya miezi 3 baada ya uchaguzi kutangazwa. Angekorwo kiama kia Azimio hena andu mandikire marua makiuga ni moimari, egutua cira kuringana na uria na amemba Azimio uria kiari kana egutua cira kuringana na kiama kia Azimio uria kiri. Tondu uria kiari ri kiari na andu amwe maimire thini wa kiama kia Azimio makigira kiama gia Kenya Kwanza. Mwandikithia wa ciama cia kiuteti Anderito ni erigite kuga ati ngwataniro ya Azimio niyo iri na uige wa abunge thini wa bunge ya bururi kuringana na maritwa maria macabithitio ni IEBC maria mathurirwo rungu rwa ciama iria ciri rungu rwa ngwataniro eno, no amwe a abunge aya riu ni macenjetie na kunyitana na Kenya Kwanza. Speaker wenda akasema piga kura, maamuzi ya bunge huamuliwa na kupiga kura. Hatiri hado heritwo ati speaker no athi ati eri andu macagurane.